Barabara-inĩ nene ya Thika, kilomita 2 kuma Ndarugu, nĩ itura rĩa Nyacaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja. Itura rĩrĩ rĩũĩkaine na wenji wa mathiga ma Ndarugu, ũndũ ũrĩa wĩyonanĩtie na nyũmba iria ciakĩtwo gũkũ, amu nĩ binya kuona nyũmba ĩtarĩ ya mathiga. Nĩguo kũmenya megiĩ itura rĩa Nyacaba, turanyita ũgeni nĩ Lucy wa Njikũ. Tũrĩ arĩmi anini tondũ wa mbere mawĩra gũtirĩ, na nĩ tũgiĩkaga mũno gũkũ. Tondũ no igwe ruta mawĩra tũrarutaga mawĩra ma kware, na kware ici nĩcio ũrona ithirĩte. Rĩu koguo mawĩra gũkũ kuonaga ciringi nĩ rũga. Wanjikũ augĩte nĩ metĩyagĩra thayũ itũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri ũrĩa makoragwo naguo rĩrĩa ũmwe wao arĩ na ũndũ arabatara kũnyitĩrĩrwo. Nĩ tũingĩrĩte ciama tũkanyitana ikundi nĩ tũnyitanĩte ciama tũkarutaga o gaciringi kanini onako nĩ kĩama nĩ igana. Ciama rĩu icio twanyitana rĩ, rĩu gwaku kwagĩa gathĩna rĩ, tũgoka kwĩ ithuothe. Nĩwona rĩu mũndũ ũcio na ndangĩrĩo nĩ thĩna ũcio, ndangĩgiĩka mũno na akorwo nĩ ta kũhurũkia mũndũ wake. Kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari kĩbokaga ciĩbarua cia kũbũra mathiga, Margaret Wangui na atumia angĩ maitũra mendagia ngũ nĩguo kwethera ciana gĩa kũrĩa. Tuokire gũkũ 1990 nĩguo twagũrire buroti ĩno tũrĩ aikaru. Ũhoro wa gũkũ ndũkoragwo wĩ mũru, wa mbere gũtirĩ waganu, tondũ mahinda marĩa tũikarĩte gũkũ gũtirakoragwo na waganu, tiga nĩ maũndũ mau maracokire gũka gũtũkora. Thengia wa itũra rĩrĩ gũkorwo na ngumo ya wenji wa mathiga ma Ndarugu kware-inĩ, aikari maugĩte makoretwo makĩtharĩkĩrwo nĩ biti, na rĩu ici nĩ iregete mĩtheko. He handũ hakĩte tũgakorwo tũtirĩ na thayũ nĩ ũndũ wa nyamũ ici irorũra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Kwĩna hiti, na hiti nĩ ũgwati thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Nĩ tũraigua guoya mũno makĩria tondũ nĩ cingĩhĩte, ona ciana citũ rĩu tũrĩa tũcitigĩte mĩciĩ nĩ tũraigua tũrĩ ona guoya. Tareke ngwĩre ũhoro wa hiti icio nĩ irehete ũndũ mũnene thĩinĩ wa itũra. Nĩwona tene andũ marainũkaga tene nĩ ũndũ wa COVID, rĩu thaa ici mareingata tene nĩ ũndũ wa hiti.